Mundu ugwitwo Kezia wa Kariuki ni ageria guteithura bara egie muthuri wa Wangeci wa Kariuki ikoretwo igithie na mbere guku nenda-ini, na ni ndeto yatuma Wangeci atakwenda akorwo agiikia mbica yake na muthuri wake, kana mbica ino irionania Ûthiu wa muthuri wake. Mbari ya nyamenya guku nenda-ini ikoretwo ikiuga ati kuri mundu handu wiyumiritie, na nikio Wangeci akorwo agitindikwo gupost mbica iyo niguo guclaim muthuri wake. No Wangeci ndauma na ru tondu ni athie na mbere gucokia comments cia aria tu makorwo makimendera mawega. Kezia wa Kariuki ndanakorwo agitigwo thutha, na ni akorwo akira Wangeci ati angiaga gupost mbica iyo ya muthuri wake onake ni angimupost, na ndeto ikoretwo igithie na mbere guku social media ciigie muthuri uyu na ithe wa ciana cia Wangeci wa Kariuki. Na nikio Wangeci wa Kariuki ona akiuga hau mbere ati muthuri wake no okoragwo kimuhura mbica nyingi akaga kumupost, ni agikorwo agika uguo. Roho Wangeci wa Kariuki ni atindikwo muno ni mashabiki make, auge makuona some of the fans matinetikira that is Wangeci wa Kariuki husband, makorwo makiuga ni mahanaine muno na kwahotekeka ni brother yake. Ni kuona comment ta ya Jabi Jerry uri urauga ni mahanaine muno, na Kesoni Kariuki akorwo akiuga ati ai ahana ke brother ge sister, na Wangeci wa Kariuki ni akorwo agicokia ndeto iyo, angi makimoria kana ndi guikarania muno nikio makihanaine. Mashabiki makoretwo magitindika Wangeci a post muthuri wake, kuona Wangeci ni akorirwo agitariria ati mbica nyingi iria aikagia guku nenda-ini ikoragwo ikihurwo ni muthuri wake, he's always taking his pictures. No kiria giatuma Wangeci akorwo agikira mbica iyo ni ndeto igukoretwo igithie na mbere guku nenda-ini ciegie whoever Wangeci wa Kariuki is married to ama she is dating, na ndereti iyo ni kunyitite thega muno, na niho Wangeci agikorwo akiyumiria na akorwo agiikia kau thutha wagikorwo ndeto kana muhuhu gitambio wigie muthuri wake. Icio ni tukwaria in our next video, tucamanie hau.